Thukuru wa muthingi wa Kia Oboi Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni umwe wa mathukuru maria marakora na gikiro kinene kumana na kuongerereka kwa namba ya arutwo aria riu ni makiria ma 700 undu uria urehete muhatikano munene. Na niguo kunina thina uyu, thukuru uyu riu ni wakeirwo irathi njeru 3 rungu rwa kigina kia NGCDF kugerera wabici ya mubunge wa Gicugu Githinji Gicimu uria ugite ino ni njira ya kugacirithia githomo gukwakiranira waki wa cioro kwambiriria. Nge muno njake na ni tugukorwa tukithiuruka macukuru mothe kuria marakorire magiaka nigetha mbote kuthurima maendeleo acio na nyone titheru ciana citu ni irathomera kundu kwega. Koguo Kia Oboi-ini cukuru ira ina ciana ira nyingi pio guku Gicugu ina ciana magana bakubi 800 makiria 700 me guku na nikio guku niku kurakirwo irathi ira nyingi bio cia JSS. Na kuona gicigo giki gikuragio macani na kahua, Gicimu nieraneirie ati mawatho ma kuramata urimi wa kahua no maratindikwo bunge-ini ya bururi niguo arimi magunike na njira igwete. Mubango wa gukorwa tung'ang'anite na reform cia kawa mwenane wa mbunge na nigetha kawa gakorwe tukinyibanyibia turi anime na kana iria ciithagwa brokers kana makatels ni tukinyite kinya riega muno tondu kuringana na ugu tuthiete ni turona ni tunyibanyibitie kuria mbeca cia murimi wa kawa irakoretwo igikumbatirwo kana iking'autirwo ni turi anime. Na ciegi tabarira ciothe wa na mbere gicigo-ini giki ni itanyitwo kurikirira mwaka-ini ukite wa kigina na ene kandarathi macoke wira-ini. Maundu aria turekire kuria mbunge ni turarire na minister kurethwo mbeca iracokaniririo tondu kiria giratumaga contractor matigoke gwaka barabara ni ati thirikari ni irakoretwo ina thire wao munene muno ireitagwa pending bills. No riu ni turanyitanire ati pending bills ciothe mbeca ciambe icokaniririo maribwe pending bill nigetha mabote gucoka gwaka mabarabara. Na ndirenda kuhakikishira andu a Gicugu mbere ya June contractor megukora macokete Gicugu tondu Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.